Mwiroreri wa Kameme TV ari muthenya wa Jumamothi gakunyita ugeni thiini wa tafarira iria wendete ira tutirithanagia nawe ira tukoragwo twi hamwe ciehanda thaa igiri o nginya ria ciri handa thaa ithatu cia utuku thiini wa Kameme TV tafarira rikunyihia hwai na Kengei live. Tugagucokeria ngatho ni rukoretwo hamwe na ithui tunyitanire na Pastor Jane na Pastor Julius ore tukoretwo tugithie na mbere kumo kwambia haria ureri-ini o nginyagia kurimira wendo. Ni tukoretwo twi hamwe na tugacokia ngatho ni aria makoretwo magitucumira messages ciao kugerera SMS namba ya Ero na hau ya Kameme TV ona aria matumaga thiini wa Kengei muthe @gmail.com. Icio ciothe ni tukinyeire na maundu macio mothe muhoyaga no mutukiragiriria guthie twikite nigetha tukorwo turi hamwe. Ngakihoka ni ukoretwo na kiumia kiega na riu ningi ni wambiriria weekend yaku oro wega no muthenya wa umuthi tucemania haha haria tuanagira njungwa haria twaragia tugatereta na muno muno tukauga kwaria tigotua cira na tindeto ciothe cianagirwo njuguma no turia tugaga kuma handu hothe bururi wa Kenya mugikuyu wari Kirima Kirinyaga Kirimbiruiru ona Mutamburuko wa Nyandarua kuria guothe mugikuyu araganaga gagikunyita ugeni o turia twikaga menyithia andu eri atatu ati riu ni twambiriria tafarira ya Kengei live na muthenya wa umuthi kwiragwo mbeu ti ya Kenya kimwe umuthi ni tugo tukigarurira tutigukorwo na Pastor Jane na Pastor Julius twina mugeni wa mwanya muno mundu uyu ni muini muthuri uyu ni mutungatiri na no ithe wa ciana na muthenya wa umuthi ni tugutika muno gukorwo tukiambiriria ordereti ingi iria tukuya thiku cigana na tukimitereta undu ukonie maundu maria tugeragira muturire-ini na nikio muthenya wa umuthi riu ngwenda DJ MacD uria onake umuthi twinake atuteithie na tunyitanire hamwe nake kurehe Pastor Sir James. Pastor Sir James. DJ MacD. Pastor Sir James. Mundu ngwenda kwariria. Karibu sana Pastor. O ucio muthimikanie. O ucio thecetwo ngoro ni miario ya andu. Wire hinya wa gutoria. Thank you so much DJ MacD. Na tugacokia ngatho mwiroreri o turagwirire muthenya wa umuthi tukona mugeni wa mwanya tukioerera ndereti ingi ya mwanya na ni ngwenda Pastor Sir James gukunyita ugeni muno na thengio ni gwitikira guka thiini wa Kengei live nigetha tugayane ugi na utari waku kuri mwiroreri ni ngwenda ugeithie mwiroreri na ukimunyite ugeni agiguthikiriria na kwirorere. Thengio muno Kengei ujitikirita na geithia mwiroreri nyambe ngugeithie we. Thank you. Tondu ndakora na nirakimenya mahinda maria turi. True. Ngeithi ni cia riera-ini. Riu ni ha. Ngeithi ni cia kurino. Ni cia kirori. Cia kirori-ini. Na ni ndona uri sawa. Thank you, sawa Pastor. Nyambe guku appreciate. Thank you. Muno ni undu wa tafarira irio koretwo nacio thiini wa Kameme TV. Yes. Ona kundu kungi kuingi. Yeah. Ni ta mutungatiri na ta friend ngwire ni ureka wega. Thank you so much. Na ni uthondekete society na njira nene. Yes. Koguo we na timu yaku muigwe muri appreciated. Yes. Hamwe na management yothe ya Kameme TV. Yes. Na Media Max ni tondu wa gutwitikiria tuonage tuiguage tuteithikage turathimagirwo na tugakenaga kwanza gukena tukeng'aurira. Thank you so much. Koguo ndi mukenu niwe. Na tugacokia ngatho na ni wega ni gutunyitagirira na mahoya ona moral support ona gukata haha nigetha mwiroreri witu akwirorere tugacokia ngatho Pastor Sir James akoragwo ari mutungatiri rungu rwa Bishop Dr. JJ Gitahi kanitha wetagwo Priesthood Fellowship Church tukoragwo kuria Kahawa West o hara roundabout-ini no tutikiri kuo kwa ihinda riri ni turicoka turathio live na oroho mwiroreri Pastor Sir James no akoragwo na ministry ingi makoragwo magitutungata na mutungatiri wetagwo Anwar Lawrence na hihi no ugitaririe mwiroreri witu uria akunyitaga weekdays nigetha ona umuthi aigua ni akenio niwe ndagatigithukane nawe hihi na njira nene. Thengiu muno Kengei mwiroreri wa Kameme TV na murumiriri wa tafarira ya nyihia hwai. Yes. Niwe no tukire kunyihia hwai. Yes. Itikira ngugeithio kuri ori na Ngai arokurathima ni guka gututhikiriria toguo mwiro njetagwo mutungatiri Sir James na ndi muhonoku na mutungatiri Sir James uguo werwo ni muini na ni muthuri wa Grace. Yes.
na nĩ ithe Warrington na Victor Yes. na Vincent. Na no wega gutheria Tirrington uria muini. Aca. No agakaina. No agakaina. Yes. Koguo na ndimuhunjia rungu rwa Bishop JJ Gitahi oguo ndoiga. Na Sir James ni mundu wa ndebe nyingĩ mũno. Yes. Ndi muhuri wa biashara. Gwethera ciana mutu. Yes. Thĩinĩ wa society the opinion leader. Yes. Opinion shaper. Andũ arĩa moragio kĩũria kĩgiĩ handũ hana mũkuona atĩa na magacokia. Koguo turutaga mawĩra macio mothe tondũ Ngai nĩ atũhete iheo icio nyingĩ. Yes. Na ndĩmũkenu mũno. Mũthenya wa Tuesday na Wednesday na Thursday Yes. nĩ tũkoragwo na online sermons iria tũtungataga na mũtungatĩri Anne wa Lawrence. Yes. Facebook page-inĩ ya Sir James Network ithaa rĩmwe Yes. thaa 9 nginya thaa 10 thikũ ithatũ. Nayo Friday thaa ithatũ rũcinĩ nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya Let's Talk o ya kwaria tu. We pick a topic tukaria. Yes. Naguo Sunday thaa 4 nginya thaa 6 nĩ tũrĩ na service ya online ya gwitũ kanitha-inĩ rĩu ya Priesthood Fellowship Church. Yes. Macio makĩrĩ maũndũ makwa manini ndagweta ngĩkĩrĩ mũndũ wa maũndũ maingĩ. Na oroho mwĩroreri Pastor Sir James no akinyitanagĩra na honge nyingĩ cia gũteithania kana kũrũgama na society na andũ arĩa mena mathĩna, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩtire nĩgetha tũkorwo na ndereti kũringana na SMS iria tũkoretwo tũkĩamũkĩra thĩinĩ wa email citũ ona makĩria thĩinĩ wa SMS code ya Kameme TV. Nĩ tũkoretwo mwĩroreri twĩna ciũria nyingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Sir James nĩ egũkorwo akĩoerera topic ĩtagwo the gender conflict. Gender conflict ni bara cia boy child na girl child, na bara ici nĩ itũreheire imbalance thĩinĩ wa society kana kwa kũiganania mĩeke, na nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV tũrore nĩ atĩa tũngĩ empower mwana wa kahĩĩ na nĩ atĩa tũngĩ empower mwana wa kairĩtu nĩgetha society yũke ĩigananĩirie. Nĩ tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ ahanĩte hihi kana kũringana na ritho rĩa society ta atiganĩirio kana agatirikwo, nake mwana wa kairĩtu akahana ta ekĩrĩirwo, mwana wa kahĩĩ akaimwo chance, kana hihi mwana wa kairĩtu nake akaimwo chance. Tondũ kũrĩ andũ na to ithuĩ hihi arĩa tũiguaga rũthiomi rũrũ nĩ ũkuona kũrĩ society maroya mwana wa kairĩtu makamũhikithia class 7, mwana wa kahĩĩ akarekwo hihi arĩkie gĩthomo, tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo gender society conflict. Na nĩyo tũkorwo tũkĩoerera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya kũnyihia hwaĩ nĩgetha tũrore tũngĩiganania atĩa mĩeke ya mwana wa kahĩĩ na tũngĩiganania atĩa mĩeke ya mwana wa kairĩtu nĩgetha mwana wa kairĩtu agĩtonga wa kahĩĩ atonge, nĩgetha mĩeke ĩno ĩgirie bara iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ndũkanyenyie mũtambo tũgĩcokereria, rĩu nĩ tũkwĩrĩra ndereti itũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Make again.